kuhitukira ndumiriri iria irekereirio ni Ministry ya ugima wa mwiri, ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi rugite uhuthiri wa dawa cia kurebia ni wongererekete hindi ino ya mambura ma thiguku. Ndumiriri ino iria ikiritwo kirore ni mwandiki mukaru wa Ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni, thirikari irauga kuri na uhuthiri wa dawa ya kurebia iretwo novel nicotine hindi ino ya mambura. Dawa ino igucagio ta thigara kana ikagucio na maniuru ta mbaki. Kuratuika dawa ino ni ugwati kuri ugima wa mwiri wa muingi na muikarire wa muingi. Ministry ikiuga dawa iyo iteaga uhoti wa mundu gutua matua, ciega cia mwiri kwaga kuruta wira na kwaga gwika undu riria mundu abatie, na ni ugwati riria ciahuthika ni mundu acoke atwarithie ngari. Dawa ino ituaga mundu ngombo, guthukia ugima wake wa mwiri, guthukia ugima wake wa meciria na kurikiriria na gikuo. Thirikari irauga uhuthiri wa dawa ino na ingi utungagia bururi na andu a family murigo wa kurigita ahuthiri, mbeu njithi makiremwo kuruta wira na mbeca cingirutira bururi kana family wira ungi igatwarwo urigiti-ini. Thirikari riu irauga ni yumbite ruhonge rwa mwanya rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa ino, ikiuga uhuthiri wa dawa ino urehete muhinga mweru bara-ini ya uhuthiri wa dawa cia kurebia. Oho ni uritie aciari, areri, atongoria a ikiro na ikundi itiganite mateithiririe kuhurana na dawa ino iria thirikari irauga ni ugwati munene makiria kuri andu ta arutwo aria mangienderio matekumimenya.